Nĩ twĩraga atĩrĩrĩ maita maingĩ nĩ twĩraga atĩ ti ũru mũndũrũme angĩthiĩ icege-inĩ cia mũtumia wake na gũcithakia na rũmĩrĩro wake. We nĩ ũtwĩraga ũguo. There is nothing wrong angĩkorwo erĩ nĩ atheru, angĩkorwo matikĩrĩ na gonorrhea, angĩkorwo erĩ nĩ maretĩkĩra kũrĩ atumia matangĩenda ona hanini nĩ ũndũ wa ũkristiano wao kana ũislamu wao. Karĩ waganu. Depends, waganu ũkĩdifainagwo. Haya, kũrerwo atĩrĩrĩ atĩ atumia aingĩ matarĩ marathakio kano erĩ na kũhakwo tũguta na gũthakio na kũinainĩrio hau ũguo kano-inĩ rĩ ndangĩkinya climax. Koguo rĩ nĩ gũkinyĩte hau nake akenererũka mũno rĩ akoya mĩrigo yake ya mũndũrũme agekĩra kanua tarĩ kĩgwa akonga nginya mũndũrũme nake agaita. Nĩ tũkwĩrĩte atĩrĩrĩ mũndũrũme rĩ agĩthuguma rĩ araigua kamunyero kamwĩthũa agacoka atĩrĩrĩ nĩ araruta kapurulent tumĩtaga purulent kanyamũ kahana kamira gaceke karauma na njĩra yake ya gũthuguma hasa rũcinĩ rĩ na nĩ ngugĩte ona agĩthuguma rĩ akona menyerere igana ĩrĩ kana ĩtatũ agacoka akanotizia atĩrĩrĩ haha thimbo-inĩ yake rĩ nĩ hatunĩha kana akorwo nĩ mũirũ rĩ akanotizaga nĩ hacenjia rangi. Gonorrhea nĩ tũ germs twĩho tũciĩtaga gonococci, Neisseria gonococci. Ũkorwo wĩkathĩri cia kĩrohoro gũthiĩ worathiĩ wa Neisseria gonorrhea. Ĩyo nĩyo rĩtwa rĩu nĩko kabacteria kau karĩ ka ngui gakĩrehwo andũ-inĩ rĩ gagĩtuĩka rĩu andũ nĩ marĩrwaraga mũrimũ ũrĩa ũrwaragwo nĩ ngui. Ona gũkũ tiga nĩ gũkũ rĩu ngui ciatuĩkire cia goro mũno rĩ irakĩrwaraga ũkonaga na gũkũ thutha ngui ĩgĩita mahira. Athuri ndamũthaitha ũngĩkanetwo nĩ ndagĩtarĩ please go, tondũ wahota kũng'athĩria ndagĩtarĩ na uge nĩ mũtumia waku wĩna boronjo rĩrĩ rĩngĩ onawe ũng'athũke ũgwe life expectancy yaku ĩkanyiha. Tũrauga atĩa? Tũroiga atĩrĩrĩ tũgũthondeke rĩ no rĩu rĩ tũgakora mũndũrũme ũyũ rĩ ena mpango wa kando number 1 ena mpango wa kando number 2 marĩte raini. Rĩu ona ũngĩtũrwo mũthondekaga rĩ atarĩ atigana na arĩa angĩ rĩ ndiũĩ kana nĩ ũraigua ũrĩa ndĩroiga. Ndĩroiga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ mwena ũyũ rĩ ena mũka ũrĩa wa mbũri agathondekwo magathondekanĩrio na mũka ũyũ. Kumbe mwena ũyũ ũngĩ nakuo rĩ kũrĩa acuragia igoti ndanathondekwo. Ũyũ arĩkia kũnyua ndawa rĩ mũthuri nake arĩkia kũnyua ndawa rĩ mũthuri akaigua no mũthĩ no nginya athiĩ kwa Monica akaroka kuo. Ndawa icio ciothe na ithimi icio ciothe nĩ useless. Nĩ tondũ we ũgĩkoma na mũndũ rĩ ndwĩciragia nĩ arakomete na mũndũ hwaĩ na ndarakwĩra na ndagĩrĩirwo nĩ gũkwĩra ti discussion njega. Koguo rĩ ĩgagĩthiĩ ũguo mũrĩ arũme 30 rĩ makorwo nĩ matonyete karima gaka arũme acio 30 metanaga wanyua wakinĩ mũndũ wanagera harĩa ũrĩa ũngĩ anagera othe ũtirĩ ũtarĩ na gonorrhea ĩrĩa ĩtarahona. Tiga gonorrhea ona TB ikĩrĩ multi drug resistant TB rĩu no ĩgĩrĩirwo ndawa itarĩ rĩu no warwara gonorrhea ĩno gonorrhea ya kawaida rĩ ndawa icio ndĩragweta rĩ ndũninaga ciringi 500 gũthondeka gonorrhea ya kawaida. Ĩno yendaga 1.5 million shillings na thirikari ndĩngĩhota kũmũthondeka na ĩrauma na ĩrĩa ĩtaga ndamũrano. No nginya tũ reduce, no nginya tũcenjie bũrũri witũ wa Kenya ũtige gũtuĩka Sodom na Gomora atĩ mũndũrũme hĩndĩ mona araika atatũ magĩtũmwo nĩ Ngai. Makinya Sodom na Gomora rĩ arũme me handũ magĩũtha gĩũthi kĩa ndĩa rũrũ rĩ makĩrana arĩa kaĩ nĩ athaka arĩa mauma nakũ na nĩ maraika ba Ngai makĩmera mũtiũke twambe tũkome na inyuĩ. Acio marĩ andũ waganu. Akĩrĩ ho rĩu bũrũri wanyu ũkinyĩte atĩ ndũngĩikarania na mũndũ wa kerĩ na wa gatatũ ũgĩthiĩ gũkinya wa kana arakwĩrirĩria agwĩke na thutha. Saitani acindo na Mungu. Ũhoro ndagĩtarĩ. Wega mũno ndakena mũno. Ngwenda kuga atĩ mĩrimũ ĩno ĩkuo na ngwenda kuga mĩrimũ ĩyo rĩ ya mũico nĩ ĩrathatia andũ. Andũ nĩ megũthata, andũ nĩ mekũgĩa na mĩrimũ ĩngĩ na kũrĩa thĩinĩ endometritis kũrĩa gũgũtogota
kuria mwana akomaga gutogote na ona waheo dawa ona kwahona ri gukorwo kwahona na fibrosis kwahona uru koguo ndugaciara